Kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrĩga gũtabanio Nanyuki ya gũtetia waki wa ceceni ya ũrigiti wa Ebola, maabitha a ũgitĩri hamwe na aikari nĩ magĩte na gĩikaro gĩa kwaranĩria na kũrora maũndũ marĩa mekĩkire. Mimi hiyo mambo ya maandamano haikunibamba vile, hata pia mimi ilinihudhi sana, kwa sababu niko na mzee baba yangu ni wa 91 years na anakaa kwa nyumba na ye mwenyewe hata hatoki kwa nyumba, hivyo inasemekana kwa sababu juzi alitoka akaanza kusema kifua inawaka moto. Nikamuuliza ni nini? Mi nasikia inawaka moto. Ilinibidi mimi nimtafutie dawa, nikamwambia kunywe maji mingi sana, kwa sababu mimi naishi hapo karibu na Mugumo hapo na ni main ya kwenda Durukuma karibu na daraja. Kwa hivyo mbio ikikimbizanwa kuvuka daraja hapo, tear gas hapo karibu na kwa mwalimu inapigwa inaingia. Kwa hivyo inahusisha mwenye ako kwa maandamano na mwenye hayuko kwa maandamano. Gĩikaro-inĩ gĩkĩ andũ ethĩ makĩũrio gwĩthema gwĩtĩkĩra gũcogerwo kwĩingĩrania na maũndũ matamakoniĩ agenda iria imwe cionekete gũterebwo nĩ andũ ona matarĩ a gũkuhĩ. Wanaingia TikTok wanasema kesho tunapatana Nanyuki, ambayo ile Nanyuki wanakuja tu kutembea, wanakuja kuorganize the groups, wakuja waharibu mabiashara zetu huku na wao wanarudi huko kwao. Maabitha a ũgitĩri makĩranĩra kũgitĩra andũ na kĩhoto kĩao gĩa kũrũrũngana maririkanĩtie andũ ethĩ matikae gwĩtĩkĩra gũcangĩra gũcokia matũra mao na thutha kũhĩtũkĩra ciĩko cia wanangi. Huwezi kuleta mtu akuje kuchoma boma yako na akimaliza kuchoma aye anaenda kulala kwake, anakuacha wewe ukiwa yako imeungua yote, unaanza kutafuta mali nalala. Ni vizuri hata sisi wetu wakaaji wa Nyiki musemeshane na hata na watoto wenu, vijana kwa vijana wasemeshane, waseme ya kwamba hii area yetu hatutaki kuiweka iwe ndio kiwanja ya vita. Kama ni maandamano wache, kama watu wamekatiliwa town, usiseme tuende kwa kutania Liki. Tuende kutana kufanya nini? Ni nani tunatesa sasa hii? Kama vijana wanaambia watu twendeni tuwaonyeshe mahali kuna kuanga na mawe tumeweka. Tunatesa nani? Tunatesa wazazi wetu. Ũhoro ũyũ ũkĩte rĩrĩ kũrarĩirio mĩrũrũngano kiumia-inĩ twerekeire hĩndĩ ya kĩririkano kĩa arĩa makuire mĩrũrũngano-inĩ ya tarĩki 25 mweri wa gatandatũ ya gũtetia watho wa kĩgĩna mwaka-inĩ wa 2024. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.